Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njĩra ya ũini ya Shirũ wa GP nĩ ĩratũmire andũ kũrĩa Kiambu matigwo tũnua twao tũtakũhingĩka na makenete mũno nĩ ũndũ wa ũini wa Shirũ wa GP. Shirũ wa GP nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na rĩrĩa gwĩka live performance nĩ ĩtigaga andũ matakũnoga na andũ makenete mũno. Shirũ GP nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na Charles Kĩng'ori ta mũtugo na marakorwo magĩcanjamũra andũ na njĩra nene mũno kũrĩa Magũgũ-inĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa mararĩ na crusade nene ya mwanya ĩrathire ndukũ igĩrĩ na ĩrathire mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Sunday. Ta mũtugo Shirũ ararĩ na bandi yake ya mwanya na marakorwo magĩcanjamũra andũ na show thaka mũno. Korwo nĩ ũrekinyĩtie show-inĩ ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũrakorirwo ũgĩkena mũno, na arĩa matanakorwo magĩkinyia show-inĩ ĩyo nĩ marakorirwo makĩamũkĩra mbica iria Shirũ arakorirwo agĩcia mitandao-inĩ yake ya ũkinyanĩria. Na ikaria kũrĩa Magũgũ-inĩ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene gũkorwo makĩamũkĩra marĩa matererĩgĩrĩire kuma kũrĩ mũini ũyũ wa nyĩmbo cia kũgoca Watheru ũgwĩtwo Shirũ wa GP, na kũringana na arĩa makoragwo magĩka ũthuthuria gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marauga atĩ Shirũ wa GP nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ ngumo mũno gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na ngumo yake nĩ tũrona ĩgĩtũma andũ makorwo makĩyumĩria hĩndĩ ciothe akũgweta atĩ nĩ agũkorwo handũ, na mafans ake nĩ makoragwo makĩmwamũkĩra na njĩra nene mũno na magakorwo magĩkenerera nyĩmbo kana ũrĩa akoragwo akĩgũthithia nyĩmbo ciake cia gospel makĩria live performances. Shirũ mitandao-inĩ yake nĩ arakorirwo agĩcia mbica ici na fans na arakorwo akĩra aikaria kũrĩa Nyĩrĩ makorwo makĩnyitanĩra in such a bomb show Nyĩrĩ taũni weekend ĩno yũkĩte. Koguo korwo ndũkwenda gũtigwo thutha, korwo ũkĩnyitanĩra nake na tũgũkinyia ndeto icio hau. Tucemanie in our next video na make sure nĩ ũra subscribe.